Amukira ngeithi mwireri wa Kameme TV haria hothe uranyamukira uri utuku wa umuthi ciandite thaa 3 cia utuku ni mathaa ma kwamukira mutamburuko wa mohoro ni njitagwo Njoroge wa Kimani egetwe na mamwe ma maria tukuhaririirie. Munene wa borithi Douglas Kanja gukirira ateti aria makoretwo magituhuka miario ya gucogera na kuhurithania muingi riri bururi urehaririria ni undu wa githurano kinene, akiuga ruhonge rwa borithi ruri cemba kung'ethanira nao. Atongoria mung'ethaniro gutiri icera riao kaunti-ini cia Kisii na Nyamira guku magiukirira thirikari ni undu wa gutumanya na kiguthararia micemanio yao, riu makiuga gutiri undu ukumagiririria gucemania na muingi wa bururi. Mutongoria wa bururi William Ruto kunyururia na kwagira kiene atongoria mung'ethaniro akimagweta tandu matari na mubango kana kioneki gia gutwarithia bururi na mbere. Na maafitha borithi kuma Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu unyitanĩri-inĩ na maafitha ruhonge rwa guthaitĩra nyamu cia gĩthaka KWS kuhithukia nyama iria irekwĩrwo nĩ cia nyamu cia gĩthaka nyũmba-inĩ ĩmwe mwena wa Gĩkambura ĩrĩa ĩrahũthĩkaga ta gĩthĩnjĩro. O ringi na gitio kinene gakunyitwo geni turore maria tukuhaririirie utuku wa umuthi mwathiri na njira cieko ni wagaki wa Muthoni. Na tukiambire ni ati munene wa borithi Douglas Kanja ni arutite mukana kuri atongoria agiuteti aria makoretwo magituhuka miario ya rumena na ya kuhurithania muingi na mithingi ya giuteti na kinduriri, undu uria ungicungirira ngui makiria riri bururi urehaririria ni undu wa kampeini cia githurano kinene giukite. Kanja uria uma mbere ya kamiti ya Senate ya guthingatithia thayu na urumwe augite miario ta ino ni ugwati hari bururi, riu akiuria ateti maunire tunua twao ithegi. Mwandiki witu Mwaura wa Gunya ni aratwambiriria na riboti ino. Munene wa borithi Douglas Kanja akinyirie mbere ya kamiti ya Senate igie guthingatithia thayu na urumwe kurumirira itua ria Seneta wa guthukio Catherine Muma kwandikira bunge ya Senate agitariria wagagu wake kumana na kuongerereka gwa ciiko cia atongoria amwe megatu bururi-ini gutuhuka miario ya rumena, na iria augite ngiaga kurorwo wega no icungiririe wagagu no haguku wa ugitiri murugamo uria wikirirwo ritu ni Kanja. But those are the offenses that are going to get people who've been living together, okay, going at each other just because one is a Luo and another is a Kikuyu, or one is a Somali and another one is a Kikuyu. We need to stop this. There are many investigations that are ongoing, even now as we speak here, affecting on matters that probably were raised over the weekend or came up during the weekend. So investigation is actually a continuous process. Honorable Chair and honorable members. Kanja uria gwikinyitie hamwe na munini wake Eliud Langat na munini wa murugamiriri wa ruhonge rwa DCI John Onyango erire kamiti ino miario imwe ikoretwo igituhukwo na gikundi kia atongoria amwe bururi-ini iri na uhoti wa guthararia thayu na urumwe wa muingi wa bururi guku arutĩire mukana atongoria othe gwĩthemana na mutuhuko uyu wa miario. Security is a shared responsibility between all of us. We as the primary we have got the primary duty for security, but the communities and the people have also the responsibility when it comes to matters security. This issue of hate speech is so serious. It may be the reason this country would go south. And I would want to urge, Chair, that this committee revisit this issue, because in my view, I have not seen a tangible resolution of this issue. Kanja hinyiriirie kuona bururi urorete githurano kinene kia mwaka ukite. Ruhonge rwa borithi ruri cemba kung'ethanira na ciiko ta ici cia mutuhuko wa miario na kana undu ungi wothe ungicungiriria gutharara gwa thayu wa bururi. The issue of having the key stakeholders, everybody working with everybody, I think that is the best way going forward, so that after all, at the end of the day, even once we are through with our politics and elections, we still have our country to
to continue. I think we have only 1 minute. Oho kajaugite ne manyitanire na kamiti ya guthingatithia thayo na urumwe bururi-ini NCIC niguo kung'ethanĩra ciĩko ta ici. Akiuga nĩ arĩkĩtie gũtũma maabitha ũthuthuria DCI kũrĩ kamiti ya NCIC niguo kũmateithĩrĩria harĩ ũtabania wa ũthuthuria. Ũndũ ũmwe no tacũkĩria wa makinya marũmu ma kĩwatho arĩa othe marĩtuhũkaga mĩario ya rũmena. Despite the fact that we have attached some technical officers to the NCIC, these are supported majorly by the DCI, who actually is actually the chief investigator for criminal offenses, meaning the team that is attached to the NCIC works together with the other teams and the other specialist units which are domiciled at the DCI. Mukano ũyũ wa borithi ũkĩte ũrĩrĩ ciĩko ici cia mũtuhũko wa mĩario ikoretwo ciongererekete na njĩra nene ica-inĩ ikuhĩ. Makĩria mĩcemanio-inĩ ya kĩũteti ĩrĩa ĩthiĩte na mbere gũtabanio nĩ mĩahũ ĩtiganĩte ya kĩũteti bũrũri-inĩ. Gũkũ kanja nginya gwetete ũtheremia wa mĩario ĩno kũhĩtũkĩra nenda cia kĩrĩu gũkoretwo kũrĩ mũhĩnga mũnene. Ngĩribotera Kameme TV, Njĩtagwo Mwaura, Wagunya. Atongoria a ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro nĩ mahete thirikari mũkana nĩ kũhũthĩra nyanake gũthararia mĩcemanio yao ya mũingĩ, rĩu makĩhĩta ũndũ ũyũ ndũkũmagirĩrĩria gũthiĩ na mbere na mĩcemanio yao ya gũcemania na mũingĩ wa bũrũri ituri itiganĩte cia bũrũri. Ihinda-inĩ rĩu mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩ okĩrĩire atongoria gĩtarũ gĩa South Rift arĩa maramũkĩrĩra nĩ kuga kaunti ya Bomet nĩ ĩtiganĩirio nĩ thirikari ya Kenya Kwanza, akiuga ndegũtiga kũmatetera na nĩ wĩigĩrĩrĩku wake gũtetera Kenya arĩa matiganĩirio ategũthutũkania kũrĩa maumĩte kana rũrĩrĩ rwao. Moro wa Ndong'u na riboti ĩno. Wewe Zakayo Thikũ ya gatatũ na ya mũthia kaunti-inĩ ya Kisii, ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro ĩthiĩte na mbere na mũrũri wa One Term gĩcigo-inĩ kĩa Ogembo Bomachoge, ũmũthĩ makĩng'ethera atongoria a thirikari arĩa marabanga njama cia gũthoga mĩcemanio. Kũringana na mũtongoria wa DCP Rigathĩ wa Gachagua, gavana wa Kisii Simba Arati niwe mũbangi wa njama ya gũthũkia igongona rĩa mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee Fred Matiang'i, agĩkindĩrwo ta mũtongoria wa Bagusi, ũndũ ũrĩa makomithĩtie. huyu gavana yenu hapa anaitwa nani? Ati Simba alisema ati Rigiji asifike Kisii. Hapa Kisii ni kwake. Atanizuia kufika Kisii nione my cousin. Nimefika sijafika. Hapa ni wapi? Walikuwa huyu Kasongo anasema ati Rigiji atokagi mlimani. Hapa ni Nyandarua. Hapa ni Kirinyaga. Hapa ni Nyeri. Hapa ni Meru. Hapa ni kaunti gani? Hapa ni kaunti gani? Rigiji amefika hajafika? Wewe Arati utadu. Munini wa mũtongoria wa Jubilee Fred Matiang'i arauga nĩ macukuru maingĩ marabatara ũteithio wa kĩmbeca kaunti-inĩ ya Kisii, no gavana Arati ndakoretwo akĩigĩrĩrĩka, rĩu akĩmũria ohe mĩrigo mũkoe maũndũ macenjie 2027. Tufikirie mambo ya kuleta manufaa kwa watu wetu na maendeleo kwa watu wetu, badala ya kutumia pesa kununulia wale watoto chang'aa. Lipa school fees na hiyo pesa, badala ya kupeleka watu waende kupiga machogu mawe kwa barabara. Hiyo pesa enda ulipe school fees, kwa sababu kuna watoto wetu ambao wanahitaji fees. Ama namna gani? Na hawa viongozi tuwaeleze watumie nguvu zao na wakati wao kutumikia wananchi na kushughulikia maneno ya maendeleo. Ama namna gani? No na gũkĩra ũguo, icera rĩa mũng'ethanĩro kaunti-inĩ ya Bomet Jumatatũ no rĩrehete ũrugarĩ wa mwanya makĩria thutha wa atongoria kuma mwena ũcio gũkĩrĩra Gachagua nĩ kuga thirikari nĩ yatiganirie tabarĩra cia ũthii wa na mbere, ũmũthĩ Gachagua akĩmahe macokio. Juzi nimepitia Bomet. Hawa watu ya Kasongo, viongozi ya Kipsigis, wanalia kama panya imeshikwa na mtego. Na mimi nimekuwa hapo tu dakika 10 peke yake. Mimi naambia nyinyi viongozi ya Kipsigis, mumeumiza hao siku mingi. Hawana barabara, hawana maji, hawana stima, hawana chochote. Sisi timu yetu tutatembea kwa Kipsigis siku 5. Tutaenda kila constituency tukiongea na watu ya Kipsigis. Waacha hiyo mnalia. Tumepita dakika 10 mnalia kama panya. Tunakuja siku 5. Alafu tutaambia wa Kipsigis maneno mpaka masikio ikuwe moto. Tumeamua tutakuwa demokrasia ya vyama vingi.
Kwa hivyo kila mtu ako na uhuru, hata wao wako na uhuru kufanya siasa yao ya vyama vyao. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Okaidinio kau mutongoria wa bũrũri William Ruto nĩ athiĩte na mbere na kũnyũrũria na kwagĩra kĩene atongoria mũng'ethanĩro akĩmagweta ta andũ matarĩ na mĩbango ya gũtwarithia bũrũri na mbere. Akĩaria rĩ mwena wa Kangemi gũkũ Nairobi, President augĩte rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũrutĩra mũingĩ wĩra na wona ihinda rĩothe ti rĩakinya nĩ akang'ethanĩra na ang'ethanĩri ake irebebe-inĩ rĩa kura. Igũrũ rĩa ũguo, President nĩ ateteire ngirimiti ĩrĩa ĩrekanĩrĩirwo gatagatĩ ga thirikari nene na thirikari ya kaunti ya Nairobi, akiuga ĩno noyo njĩra ya kwambatĩria gĩkĩro kĩa mũciĩ mũnene wa Nairobi, kuona thirikari nene nĩ kũheana mbeca makĩria cia gũkinyanĩria tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere. Matthew Ndung'u na ripoti ĩno. Kama nijenge soko, wale wanasema tujenge soko nione, wale wanasema tujenge soko. President William Ruto no athiĩte na mbere na kũnyũrũria na kwagĩra kĩene atongoria mũng'ethanĩro akĩmagweta ta andũ matarĩ na mũbango na kĩonekio gĩothe gĩa gũtwarithia bũrũri na mbere. Wale jamaa wamekubali, wale jamaa tunashindana na wao wamekubali hawana sera, wamekubali hawana maono, wamekubali hawana mpango, wamekubali hawana agenda, ati shida yao ni William Ruto. Mimi nataka niwaambie nyinyi, hiyo shida ya William Ruto tutatatua mahali ingine. Hapa ni maneno ya Wakenya tunataka kuongelesha. Hatuongei maneno ya watu binafsi. Akĩaria rĩ mwena wa Kangemi gũkũ Nairobi, President nĩ ahũthĩrĩte mweke wa gũtambũrũkia imwe cia tabarĩra iria ahotete gũkinyanĩria arĩ nĩ hamwe na waki wa nyũmba cia raithi, kũgacĩrithia sekta cia gĩthomo kũhĩtũkĩra waki wa irathi, waki wa thoko cia kĩrĩu ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia sekta ya ũgima wa mwĩrĩ. Uongozi wa Kenya sio mambo ya mtu binafsi, sio maneno ya William Ruto, sio maneno ya kiongozi fulani. Maneno ya Kenya ni maneno ya Wakenya milioni 55. Na lazima uwe na mpango ya Wakenya milioni 55. Uwezi kuwa na mpango ati ya kupambana na mtu mmoja. Ruto nĩ augire rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũrutĩra mũingĩ wĩra na gũkinyanĩria tabarĩra ngũrani cia ũthii wa na mbere, na wona ihinda rĩothe ti rĩakinya nĩ akang'ethanĩra na atongoria mũng'ethanĩro, akiuga ndarĩ na nganja atĩ wĩra ũrĩa arutĩte nĩ ũkamũhe mweke wa gũtungatĩra Kenya ikereka-inĩ rĩa kerĩ. Tayari wamekubali, wale jamaa wamekubali hawana mpango, wamekubali hawana agenda, wamekubali hawana maono, wamekubali hawana sera. Wanasema ile shida wako naye, wako na shida na mimi. Sasa kama wako na shida na mimi, wawachane na Wakenya, wakuje wapambane na mimi. Na mimi nitawanyorosha asubuhi na mapema. Ruto rĩu hamwe na gavana wa Nairobi Johnson Sakaja nĩ ateteire ngirimiti yake na thirikari ya kaunti ya Nairobi ya kũrutithania wĩra, akiuga ĩno noyo njĩra ya kwagĩrithia motungata kũrĩ aikari a kaunti ĩno ya Nairobi. Mwena-inĩ wake Sakaja nĩ atũgĩrĩtie ngirimiti ĩno akiuga kaunti ya Nairobi ndĩngĩigananio na kaunti iria ingĩ na nĩ ĩrabatara ũnyitanĩri na thirikari nene. Wangapi mnanipa ruhusa kufanya kazi na rais wetu William Ruto? Kwa sababu Nairobi ni capital city. Hatuwezi kutegemea tu mgawe kama kaunti zingine. Lazima tuongezewe, watoto wetu wapate dishi, mabarabara zitengenezwe, hospitali ziwe na madawa. Sawa sawa. Nairobi mnasemaje? Kwa Ruto unasema tujenge Nairobi, tuunganishe serikali ya kaunti na serikali ya kitaifa, tusafishe Nairobi, tuondoe takataka, tuweke mataa Nairobi iwe mchana, tuweke maji ya kutosha Nairobi, tujenge mabarabara, matope na vumbi iondoke. Munasema tuungane na tuweke sewage system na nimalize mambo ya Nairobi River. Wangapi wanasema tujenge Nairobi tumalizane jameni? Mwena-inĩ wa wabunge kuma kaunti ya Nairobi nĩ mahũrĩire ndebe President William Ruto makĩhoya Kenya makamũhe kanya kangĩ ga kũmatungatĩra nĩguo arĩkĩrĩrie tabarĩra ciake. Sisi tuko kazi. ODM wanasema tuko tayari, UDA wanasema kazi ni kazi. Ukiweka pamoja ni tuko kazi. Wapi tutamia rais, tutamia rais. mambo ni tu. Tunasema ODM, tunasema UDA. ODM! UDA! Mheshimiwa Rais nini? Tuko hapo, tunabwekse na tumeungana kwa hiyo safari na Nairobi tumesema lazima tutaibadilisha. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Matthew Ndung'u wa Mbũgua.
Na riboti iyo itunegererie mweke wa guthumura hanini ndugathie kuraya ni ndiracokereria. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu, na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama sikiza tune yako, dial *811 *619#. Say yes to a box full of what you love only on your StarTimes decoder. Recharge your monthly subscription today. Dial *858# for self-service. Stay connected for heartwarming stories to edge of your seat action. Bravo 4, this is Dragon 26. There's something for every mood, every moment, every kind of love. Because love isn't one thing. It's everything you enjoy together. Renew your subscription and unwrap endless entertainment. Download the StarTimes On app to enjoy all your favorite shows and stream live channels on the move. StarTimes. Enjoy digital life. Woza mukalaiweka mwekuja. Woza Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mabujeng ni kama ataka kururumia. Nania Wanjiko James aka Miss Kanyoni aka The Lioness kumaza keda shahwaine kinyaza ikumina mwa shahwaine Reremboka o'clock Monday to Friday iko nini? On ones and twos, Mr. Moto kama pasi, DJ Jan 254. Wamwabererio Monday, tuka kurehere #Afro Monday edition. Nabwa wakere, tukaigira dhini wakanida wa Reremboka. Nagwo wagatatone wagwa Wednesday. Nagwo muthenya wa Thursday tuga pulo. Tuendelee ama tusiendelee? Tugashoka makinya mere na thutha #TBT. #Shaugavere niyo Throwback Thursday. Kang. Nagwo wagatano toka malo. Anguka nao. Tukainekea wiki in style. Veine wa Cocktail Friday. Anguka nao. We got the juice. Twende down low now. Anguka now, twende down low now. Mwirari mwende ni ndacokereria tuthie na mbere na mangi maria tukuhaririirie na ni ati kaunti ya Kiambu ni iratongoririe guothe bururi-ini gukorwo na wingi wa andu aria makuite kumana na ciiko cia gutharikirwo ni muingi kwa ihinda ria mwaka umwe muhituku. Minister wa ugitiri wa thiini Kipchumba Murkomen niwe uheanitie uhoro uyu akiuga muingi ukoretwo ukioya watho moko-ini mao ni kwaga kwihoka ruhonge rwa magoti gukinyaniria kihoto. Murkomen kwaragia gicokia ciuria bunge-ini ya Senate kuria ningi atindikirwo gutariria ciigie njuragano iria ikoretwo igitabanio kuri muingi cigikuruhanio na maabitha a borithi o undu umwe na honge ingi cia ugitiri. Kimano wa Ngonjiri na riboti ino. Gwikinyia kwa minista wa ugitiri wa thiini Kipchumba Murkomen mbere ya bunge ya Senate ni kurehete utheri wa maundu matiganite maria marakuruhania ugitiri wa bururi. Na umwe wamo ni ciiko cia andu gutharikirwo na kuragwo ni muingi. Riu Murkomen akihithuria ati kaunti ya Kiambu niyo iratongoririe bururi mugima na ciiko ici mwaka muthiru, na macungiririo ari ni ati andu 58 ni makuire thutha wa muingi kuoya watho moko-ini mao. Murkomen akiuga ati gitumi kinene kiria kiracungiririe muingi gutharikira ekwirwo ni kwaga mwihoko na ruhonge rwa magoti. People generally don't believe in the judicial system and the justice system of the country, all the way from arrest to prosecution to conviction.
hamwe na kaunti ingĩ iria Murkomen aheanĩte ithabu rĩa andũ arĩa makuĩte moko-inĩ ma mũingĩ nĩ Nairobi andũ 55, Machakos 22, Githumo 36, Embu 33, Vihiga 20, Kilifi 18 na ũndũ ũmwe na Gĩthii na Migori 19. Murkomen akiuga atĩ aingĩ arĩa makuĩte nĩ arĩa mekuagĩrwo nĩ mũingĩ na njĩra ya mahĩtia. A lot of times in those mob justice scenarios or injustice, it's a case of mistaken identity. It is true that there are cases where mob justice target people who are absolutely not related with a suspected crime. No senators nĩ monekanire kũmũrĩka atwarithia a nduthi arĩa marerĩkana nĩ makoretwo magĩkuruhania na tharĩkĩra cia mũingĩ na mũno rĩrĩa kwaumĩra mũtino gatagatĩ ka ngari na nduthi. Atwarithia aya makĩrĩkana atĩ nĩ mehĩrĩirie ciĩko cia kuoya watho moko-inĩ mao. Some of the mob injustices arise as a result of road accidents between border riders and vehicles. Already we are working with the Ministry of Transport to see if they can make mandatory identification for border riders, including their area of operation. There is a connection between politicians and their political activities and some of these mob justice incidences. But this is not happening without political support again. There are politicians that own and support these groups. Where will our people be able to report to? And can they trust the internal affairs unit of the police, where the police are investigating fellow police officers? I agree with Senator Nyutu that maybe internal affairs unit needs to publicize its operation. Ningĩ nĩ kumirire ciũria ciĩgiĩ njũragano cia Kenya iria cikoretwo cigĩkuruhanio na maabitha borithi. No rĩngĩ Murkomen onekana kwerekeria njĩra ciake kũrĩ ũteti. To see what he is doing, to see to it that incidents of the police killing wananchi, whether innocent or otherwise, are reduced. The solution is in this chamber and similar places where leaders are. If we can organize our politics differently, we will not need to deploy a single police officer. Kĩũria rĩu gĩgĩtigara gĩakana kũrĩ na mũtaratara ũgathĩkĩtwo nĩ thirikari wa kũrĩha arĩa maratharĩkĩrwo na kana makoragwo nĩ borithi. What plans does he have to have a victims compensation policy? It cannot just be a policy because after that a budgetary provision must be given by parliament. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri. Mũmbunge wa Kiharu Ndĩndĩ Nyoro nĩ areganĩte na mũbango wa thirikari wa kwambĩrĩria kũrĩhia ũhũthĩri wa barabara itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, akiuga Kenya matigwĩtĩkĩra kũrĩhio barabara ciakĩtwo na magoti marĩa marengagwo gũkũ agĩtĩtĩrithia barabara ici ciakirwo nĩ thirikari cia hau kabere nĩguo cigune a Kenya hatarĩ marĩhi ona hanini. Akihutia ciĩgiĩ wendia wa honge itiganĩte cia thirikari, Ndĩndĩ augĩte matua ma thirikari ma kwendia imwe cia honge ciayo mabatie gũtongorio nĩ ũmenyo wa kĩwonjoria nĩguo Akenya matigakuithio mũrigo wa kũrĩha thogora wa matua moru ma thirikari. Nĩongereire kuuga kũrĩ na mũbango wa kũhũthĩra kĩgĩna kĩrĩa gĩkumana na wendia wa honge ici cia thirikari gũkomba mbeca makĩria, ũndũ ũrĩa augĩte nĩ ũgwati mũnene harĩ ũtonga wa bũrũri. Of course, we deserve another road. Even Mombasa Road should be expanded. Of course, we pay taxes. Lakini plani ni gani? Ujenge moja ya ghorofa juu, alafu ile barabara Mwai Kibaki alijenga, ati ukuje uweke toll, tulipe wewe ile umejenga toll, na ile Kibaki alijenga tulipe toll. Mimi nataka niwaambie hivi, that will not happen. Barabara ya Mombasa Road, wewe weka leni zako. Na kama serikali imeshindwa kujenga barabara vile serikali zingine zilijenga bila kulipisha Wakenya kutumia, ni sawa, jengeni zenu na mlipishe. Lakini ile barabara iko ya Mombasa Road, ile ilijengwa na President Kenyatta na Moi na Kibaki na Uhuru, na ile Thika Road Super Highway ambayo ilijengwa na President Kibaki, we want to tell you, we will not pay toll for the roads that we have built.
Tugicoka kaunti-ini ya Nairobi ni ati kuri na mututhuko wa murimu wa muriru kaunti-ini ya Nairobi, na mututhuko uyu ukitio riri maabitha ugima wa mwiri wa muingi aria mehokeirwo wira wa guthurima wagiriru wa nyama makoretwo magomete kwa ihinda ria makiria ma mieri iri riu. Kuringana na ciama cia rigitania ikiro itiganite, thirikari ya kaunti ya Nairobi ndikoretwo na wendi wa guthikiriria mateta ma aruti wira aya, undu uria wigite miturire ya ikari Nairobi ugwati-ini amu matiramukira motungata makinyaniru. Wambui wa Njuguna na riboti ino. Muingi kaunti-ini ya Nairobi uri ugwati-ini wa kunyitwo ni murimu wa muriru uria uracungiririo ni kuria nyama itari thurime. Thina uyu umanite na gukorwo nyama guku Nairobi itirathurimwo wagiriru wacio, amu maabitha a ugima wa mwiri aria mahetwo uigiririki ucio makoretwo magomete. Mkila nyama ya Nairobi mjue hii nyama haina ukaguzi, mtakula ugonjwa na mnapata mahadhara makubwa sana. We mwene wirore wega no menye nyama iria iraria no kungihoteka ndui kuria yumite ndukarie nyama kana indo iria ciumanite na nyama, tondu kwina probability nene no ukorwo kirwara anthrax, tondu kwina murimo wa anthrax na andu aria magirirwo gukorwo makirora magika inspection me mugomo na gavana ndari na bata nao. Gavana turamuona agika siasa ciake. Ihinda-ini ria makiria ma mieri iri aruti wira rungu rwa ciama itiganite cia ugima wa mwiri kaunti-ini ino makoretwo maigite mirothi kurumirira ndugamano iria ihandite gatagati kao na thirikari ya kaunti. Watoto wanakufa kwa sababu hakuna matibabu na wewe uko na pesa. Jawabu la hapa Nairobi naambiwa ni gavana wewe mwenyewe haujapea wale wasaidizi wako mawaziri na wengine nguvu ya kufanya maamuzi. Kuringana na atongoria a ciama ici ni ati mageria mao makwaraniria na utongoria wa kaunti matikoretwo na umithio, makiuga thirikari ndikoretwo ikionania wendi wa gwetha kihonia kia maundu maria maratetia. Ni kuma muthenya matutie mucemani wa mbere tukoretwo turi tiari na tuoe by the second week mugomo wari uthire. Go to Mbagathi, maternity is closed, the two theaters are closed, casualty is operating at you come, this is an emergency, let us sort you as a first aid case and then we refer you to Kenyatta National Hospital. That is a shame. Mwandiki munene kiama-ini kia Manathi Seth Panyako ahinyiriirie atongoria kaunti-ini ino gwitikira guthikiriria makaya ma aikari amu nio maromira riria motungata ma ugima wa mwiri maregucia. Haria hothe mukuona gavana Sakaja mumwire ambe atigane na siasa, atigane na mathuo maya aroka kumuhe, acoke aikare thi na aruti a wira ugima wa mwiri. Kiribotera Kameme TV, getwo Wambui wa Njuguna. Na turio maundu-ini me kuruhaine na nyama ni ati maabitha borithi kuma mwena wa Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu unyitaniri-ini na maabitha ruhonge rwa guthaitira nyamu cia githaka guku bururi-ini KWS ni mahithuritie nyama iria irekwirwo ni cia nyamu cia githaka nyumba-ini imwe mwena wa Gikambura iria irahuthikaga ta githinjiro. Ekwirwo atatu ni maikitio ngono hindi ya birigiceni ino kuria mahithuritie ati makoretwo makiendia nyama ciao mwena wa Dagureti. Ngina wa Wandurwa na riboti ino. Ni maabitha a borithi kuma mwena wa Gikuyu kaunti-ini ya Kiambu unyitaniri na maabitha kuma ruhonge rwa KWS magitabania birigiceni ya kuhitana na thuguri ya nyama cia nyamu cia githaka mwena wa Gikambura. Ni hindi ya birigiceni ino maabitha aya mahithukirie nyama makiria ma kilo 1,000 iria cirekwirwo ni cia nyamu cia githaka na ikoretwo ikienderio muingi thoko-ini ya Dagoreti matari na umenyo. Yesterday our officers managed to monitor and track a vehicle from the Naivasha Longonot area which was loaded with wildlife meat to Gikambura. Amri ni kwa public health officers wa county government na veterinary officers wahakikisha wamefanya inspection afresh. Inakaa kama kwamba kumekuwa na ulegevu kidogo, kwa sababu nyama iwezi kuwa inauzwa tu ya bushmeat ya nyama wa porini bila hao kujua. Kwa hivyo kuna ulegevu kidogo hapo,
ndio mahali ambapo tunastahili kukaza kidogo. Ekwiro atatu ni maikitio ngono magikuruhanio na thuguri no iria makoretwo magitafaniria nyumba-ini imwe ta githijiro. What was also recovered is some preservative which we are not too sure whether it is indeed a genuine preservative that is used to preserve the meat before it is consumed by Kenyans. Kando na kuhimiza wafanyabiashara, tungependa pia raia wawe macho wakati wananunua nyama. Wasiwe tu wananunua nyama, wathibitishe kwamba kuna ile mark ya inspection ya nyama. Wathibitishe wamenunua nyama kwenye zile sehemu ambazo zinastahili kuuza nyama. Sio ile butchery ambayo tumeiona hapa nyuma. Munini wa murugamiriri munene wa ruhonge rwa KWS guku bururi-ini hamwe na munini wa county commissioner mwena wa Gikuyu ni marutite mukana mururu kuri aria othe makoretwo magitabania thuguri ino na kuga ni megukorwo magitashukirio makinya mahiu ma kiwatho. Tuko na wageni wengi na tuko na kabila zote. Kwa hivyo mtu akija anunue shamba na jitambulishi, kwa hivyo hatujuagi kabisa ni nani amenunua, ni nani amejenga. Juu wengine wanakuja kutoka mahali ametoka, anajenga, anakaa private life. So hatukuagi na shida mingi juu hakuna uhalifu pande hii. Tunataka kuwatahadharisha wale ambao wanafanya hii biashara kwamba siku zao zimekwisha. Wale ambao wako Naivasha, ambao wamefuatwa na KWS wamefikishwa hapa. Wale wote ambao wanashiriki kwenye hii biashara tutahakikisha kwamba hii imekwisha. Hadwini Hakameme TV jitagwo Ngina wa Waduro. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better. This is a people's game. They will be bubbling about this one for weeks and months to come. Wase, iko on. Kila game inamata. Reconnect now. Dial *423#. Ĩĩ no wende andũ arĩa makurigicĩirie arata hamwe na famĩlĩ yaku mũikarage na thayũ na mũkenete. Nyitanagĩra nani Ngũgĩ wa Karanja ngĩgũtereba thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV. Ũrathiĩ gũcokora thimũ na thimũ yo ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership. Koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ ikara ũguo mũrĩ akĩgu. Oro mũthenya wa Kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Kũmũtwarĩra ihũa kũmũhe chocolate o mũndũ ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ. Tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake. Angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki magũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no gũbangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wibange. Na mwiroreri nĩ ndacokereria tũingĩre ikereka rĩa gatatũ rĩa mũtambũrũko witũ na nĩ atĩ maabitha a borithi kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ mahithũkĩire kĩrabu kĩmwe kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩthondeka njohi ĩtakinyanĩirie ikĩro na gũcoka kwenderia mũingĩ.
Kuringana na ikari, kirabu giki gikoretwo na marua ma kwendia njohi ona thengia wa gukorwo kiri hakuhi na thukuru guku magiukirira maabitha borithi aria maugite makoretwo magithie kirabu-ini kiu kuoya o kiumia kuoya mahaki na gwitikiria githie na mbere na kwendia njohi ngananie. Kungi nakuo borithi mwena wa Thika ni mahithukitie lita 1,500 cia ithano iria irahuthika guthondeka njohi toria Wainaina wa Kiarie aratariria. Kiroko kia umuthi maabitha borithi kuma Mwea mahithukiire kirabu giki kiria kioikaine ta Heshima itura-ini ria Kianjogu kiria gikoretwo githondeka na kwendia njohi itakinyanĩire ikiro. Kuringana na muikari giti wa bodi ya uramati wa wendia wa njohi kaunti-ini ya Kirinyaga Maina Kihia mahithukitie lita 20 cia ethano iria ikoretwo ikihuthika hari guthondeka njohi ino hamwe na ireti 6 cia njohi itakinyanĩire ikiro. Mundu njohi no ni arathondekera haha na njohi guthondekera haha ni mahite marema tondu riu ni gutuma ciana citu njohi ningi namba 2 thukuru ni eno aba